Onjoria aya maugĩte thogora wa cuma ngũrũ hamwe na indo ingĩ iria mahũthagĩra gũtura indo itiganĩte gwĩkũria ũrĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahatĩrĩria. Gũthiĩ hardware, indo nĩ ciagĩire goro mũno mũno gũthiĩ hardware, ta rĩu kũgũra cuma ĩno. No nĩ tũrathiĩ gũkũ kwa scrap metal. Twathiĩ gwa scrap metal nĩ tũrateithĩka, tondũ twakora mabati, twakora cuma, nĩ twendagĩrio na kiro. Nĩ moka makora nĩ mongereire indo ũmũthĩ, magĩũka rũciũ thogora no wongereirwo bado. No icio ciraringana kũrĩa ithuĩ tũgĩraga material, tondũ indo ici tũthondekaga tũgũraga raw materials, tũgakora iganda-inĩ iria tũgũraga, iganda-inĩ nene nĩ nyongerere. Tuoka gũkũ, indo iria tũragũrĩra andũ, tũgakora bado andũ acio bado no marauga mũtũrĩre ũrĩ igũrũ, tũkongererwo thogora. Tũcerete nginyagia kĩganda-inĩ gĩkĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, na ona gũtuĩka onjoria nĩ maronania kĩo kĩao kwĩrũgamia, marauga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmahutĩtie hanene. Simon Kariuki na John Gĩtonga marauga agũri aingĩ arĩa marũthagĩrĩria nĩ mahatĩrĩrĩkĩire na ũguo makaga kũgũra indo icio. Thaa ici tũrageria kũng'ang'ana na mũtũrĩre ũguo ũhana, o ũguo indo ciĩna goro, okorwo nĩ kĩndũ kũringana na mbei, mbei no tũrongerera, na no ĩrĩ affect mũgũri wa indo icio, tondũ o ũrĩa indo cirathiĩ ciĩna goro, noguo agũri marathiĩ manyihĩte. Economy nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Rĩu ũgakora andũ marateng'erania na kĩndũ gĩa kũrĩa, gũcaria mĩtu, no kĩrĩa tũreka, nĩ tũrageria kũmakinyĩra gũthiĩ thoko, nĩgetha tũthiĩ tũkamakora kũrĩa marĩ. Mendekithĩtie thirikari ya kaunti gũthagania mũbango wa monanio matũra-inĩ matiganĩte, kũrĩa maugĩte nĩ magĩaga na mweke wa kuonania indo ciao oro hamwe na gũcemania na agũri. Thoko ti njega. Rĩrĩa tũrahoya thirikari, ona gũtuĩka nĩ tũrateithateithio hanini nĩ MSEA, tondũ nĩ maroka na magatũteithia, nĩ matũcokerie show exhibition iria nĩ citũteithagia mũno, tondũ ta rĩu ũngĩrora gũkũ Jua Kali, andũ nĩ maremagwo nĩ kuma taũni gũka Jua Kali, no tũthiĩte show ici nĩ thondekaga nyingĩ, na ndathiĩ nacio show rĩngĩ, ngathiĩ Naikuru, ngathiĩ Nyĩrĩ, rĩmwe tũthiaga nginya Nairobi, nĩ ũkoraga nĩ ũraciendia tondũ nĩ wamakuhĩrĩria. Rĩrĩa thirikari ĩrauga gũtirĩ mbeca rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkarigwo ũrĩa tũngiuga, tondũ thirikari ĩno nĩyo twĩhokaga ĩgũithie indo nĩgetha tũhote gũcigũra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte thirikari ĩkiuga ndĩrĩ mbeca, ithuĩ ta andũ a Jua Kali tũgakorwo rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thĩ biũ, ĩĩ, tondũ tũtingĩhota gũ survive thirikari ĩkiugaga ndĩrĩ mbia. Onjoria aingĩ anini matihotaga kuoya ngombo cia bengi kũhũra mawĩra mao njeki, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩmateithĩrĩrie. Ribota Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.